Bwana asifiwe. Nĩ niĩ o rĩngĩ Pastor Alan Macharia na programu ya Kunda Tũmaĩ. Ndoka gũgũkundia tũmaĩ o rĩngĩ kũgerera kiugo kĩa Ngai. Na programu ĩno ngwĩraga ĩgũkinyagĩra mũthenya wa Monday, Wednesday and Friday kuma gũkũ mwena wa Thĩka, itũũra rĩtagwo Ngoigwa, kĩgongona-inĩ kĩa New Life Impartation Church. Nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nyingĩ mũno nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa tũraria kiumia gĩkĩ. Tũraria ũhoro wa bata wa mahoya ma kwambĩrĩria mwaka, bata wa mahoya ma kĩambĩrĩria kĩa mwaka. Ũguo noguo ngoretwo ngĩmũringĩrĩria. Andũ a Ngai, nĩ tũhoei ihinda rĩrĩ tondũ tũrĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka. Ndĩramwarĩirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndĩramwĩra atĩ bata gĩtũmi kĩa gĩa kũmũringĩrĩria kũhoya kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka kana mweri-inĩ ũyũ wa Januari nĩ tondũ mweri wa Januari nĩguo kĩhingo gĩa kũingĩra thikũ-inĩ icio ingĩ ciothe cia mwaka. Na ndĩramwĩra mũndũ e kĩhingo-inĩ ataingĩrĩte ndamenyaga araingĩra gũthiĩ gũkora ũ kana kĩ. Na ũndũ ũrĩa mwega mũno nĩ kwĩharĩrĩria na gwĩthagathaga. Kiugo kĩa Ngai kiugaga, mwĩhumbei nguo ciothe cia mbaara nĩgetha mũhote kũhũrana na mũcukani. Niĩ ngoretwo ngĩmũthaitha na ngĩmũringĩrĩria andũ a Ngai, mwĩhumbei matharaita mothe ma mbaara. Mwĩhumbei nguo cia mbaara nĩgetha mũhote kũhũrana na mũcukani ũrĩa ũngĩkorwo e mbere itũ. Thaa ici twĩ kĩhingo-inĩ gĩa kũingĩra itũũra rĩa Februarĩ nginya Dithemba-rĩ, andũ a Ngai, ndĩramũringĩrĩria na ngamũthaitha kwĩhe ihinda rĩa mahoya, kwĩhe ihinda rĩa kũhoya, kwĩhe ihinda rĩa gwetha Ngai, kwĩhe ihinda rĩa kũrongoria Ngai. I thank God nĩ kũrĩ na athĩnjĩri Ngai aingĩ mũno amũre na maitĩrĩirio maguta nĩ Ngai maratongoria andũ makanitha-inĩ mao kũhoya kĩambĩrĩria-inĩ gĩkĩ kĩa mwaka, na Ngai amũrathime mũno athĩnjĩri Ngai. No ithuĩ, ndĩraria mũno kũrĩ ithuĩ a gũtongorio, ithuĩ tũratongorio rĩ, tũrerorera nĩkĩ? Tũrenda tu nĩkĩ mũtungatĩri na atongoria a kanitha o mehinge na mahoe, no ithuĩ tũhorere tũhoerwo? Let me tell you, mũtũrĩre nĩ waku, cioneki nĩ ciaku, iroto nĩ ciaku. Turia maru ũhoe, wĩhinge kũrĩa na kũnyua ũhoe ihinda rĩrĩ twĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka. Harĩa ndakinyirie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga tũhoe kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka nĩgetha tũneane mĩbango itũ mbere ya Ngai tũtanamĩambĩrĩria. Na niĩ nĩ njũĩ In every year gũtirĩ mũndũ akoragwo na resolutions iria enacio. Na nĩ njũĩ inyuĩ mũranjĩndorera arĩa mũrahoya na arĩa mũtarahoya, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na maũndũ marĩa andĩkĩte arenda Ngai amũhingĩrie kana amwĩkĩre mwaka ũyũ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na maũndũ marĩa andĩkĩte arenda gwĩka mwaka ũyũ wa 2022. But let me tell you, in the book of Proverbs chapter 16 verse 3 ĩroiga atĩrĩrĩ, commit your works unto the Lord and your thoughts will be established. Iga mĩbango yaku yothe mbere ya Ngai. Maũndũ macio mothe ũbangĩte gwĩka maneane mbere ya Ngai, nake nĩ egũtũma meciria maku matuĩke established. Ngai nĩ egũtũma mĩbango yaku ĩ succeed. Ngai nĩ egũtũma maũndũ macio mothe ũrenda gwĩka mwaka ũyũ makinyanĩre. But commit all of them unto the Lord first. That is why I'm telling you, pray in the beginning of the year. Pray when you are at the gate ya kũingĩra itũũra. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũhoei, nĩ twethei Ngai, nĩ tũcariei Ngai thaa ici tũrĩ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka. Ũbangĩte kũhika mwaka ũyũ na ndũrenda kũhoya kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka? Ũbangĩte kũhikania mwaka ũyũ na ndũrenda kũneana mĩbango ĩyo mbere ya Ngai? Ũbangĩte kũiga wĩra mwaka ũyũ na ndũrenda kũiga mĩbango ĩyo mbere ya Ngai? Commit your plans unto the Lord. Ũbangĩte ũguo ũbangĩte gũthama harĩa ũrĩ, gũthama itũra rĩrĩa ũrĩ, ũthiĩ itũra rĩngĩ, ũtekũneana mĩbango ĩyo mbere ya Ngai. Ũngĩgathiĩ ũkorane na thũ rĩ, ũgakaĩra Ngai agũcokerie atĩa? Ũngĩgathiĩ ũcemanie na kaũru rĩ, ũgakaĩra Ngai agũcokerie atĩa? Commit your plans unto the Lord first. Resolutions icio wĩnacio mwaka ũyũ mwerũ rĩ, ndũcineane mbere ya Ngai, mũndũ wa Ngai, na nĩ ũkuona wega. Niĩ ndĩra encourage andũ othe kũhoya kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka nĩgetha maũru marĩa ngoma angĩkorwo atũbangĩire mathire, mahuke na mathenge nĩ ũndũ wa tha na wendo wa Ngai. Tũhoyaga kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka nĩgetha tũhote kũ overcome mĩbango ya thũ ĩrĩa ĩbangĩtwo na hau mbere itũ. We abort enemies plans. To abort mĩbango ĩrĩa ngoma tũbangĩire. Ũguo ngoma bangĩte, ũru ũrĩa ngoma bangĩte ũkona ũgĩthiĩ wĩra mweri wa August rĩ. Ũru ũrĩa ngoma bangĩte mwana waku akona agĩthiĩ cukuru mweri wa 11 rĩ. Ũru ũrĩa ngoma bangĩte ũgakorio thoni na gĩconoko ũkĩhingĩrwo nyũmba ũbutĩtwo wĩra na matharaũ mwaka ũyũ rĩ. Ĩyo nĩyo mĩbango ĩrĩa twambũtaga ya ngoma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka mwerũ. Nĩkĩo twĩhingaga kũrĩa na kũhoya kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka, tũhoe na tũcarie Ngai. Mahoya maya ti ma atungatĩri atheri. Mahoya maya ti ma atongoria a kanitha. Mahoya maya nĩ ma mũndũ wothe wĩtaga mũkristiano, mũndũ wothe mwĩtĩkia, mũndũ wothe ũĩ Ngai. It is your responsibility to pray in the beginning of the year. It is your responsibility, I want to repeat, to pray in the beginning of the year. Program your whole year in the month of January. Make your whole year at the month of January. Thondeka mwaka waku, harĩrĩria mwaka waku, thagathaga mwaka waku kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka. Point ĩngĩ, tũhoyaga kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka nĩgetha Ngai atwerũhĩrie hinya. I just wish no tũthome maandĩko maya twĩ hamwe in the book of Isaiah. In the book of Isaiah, Isaiah. Ĩĩ mwathani, kũhoya kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ti kwega Ngai, narĩ korwo wathiĩ na mbere na gũtũhe ũtugi, narĩ korwo wathiĩ na mbere na gũtũhe hinya Ngai, tũgwethe, tũgũcarie na tũkũhoe, tondũ nĩ tũĩ atĩ ti tũhũ gũturia maru mbere ya Ngai, ti tũhũ, ti tũhũ, ti tũhũ gũturia maru mbere ya Ngai. 40 verse 28. Isaiah 40 verse 28 maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Have you not known, have you not heard that the everlasting God, the Lord, the creator of the ends of the earth, faints not, neither is weary? There is no searching of his understanding. He gives power. He gives power to the faint. And to them that have no might, he increases strength. Even the youths shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings as eagles. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. Arĩkũ acio metagĩrĩra, acio mamathagia, acio marongoragia Jehova, nĩ merũhagĩrio hinya. Kaĩ ũtangĩrongoria Jehova kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ ĩ, nĩgetha Ngai akwerũhĩrie hinya. Mũirĩtu ũyũ ũrathikĩrĩria, mwanake ũyũ ũrathikĩrĩria, mũtumia ũyũ ũranjĩndorera, mũthuri ũyũ ũrathikĩrĩria, reke ngwĩre kiugo kĩmwe for free. Hinya ũrĩa ũrarĩ naguo mwaka wa 2021 ndũngĩkũhotithia gũthiĩ mwaka wa 2022. Nĩ ũrabatara kwerũhĩrio hinya. Nĩ ũrabatara Ngai akwerũhĩrie hinya. Ngai erũhagĩria mũndũ hinya Akombũka ũguo na mathagu ta nderi. Akaiguaga ndaranoga, akaiguaga ndarahotwo. Ona mathĩna mekuo akaiguaga arĩ ona mwĩhoko na arĩ ona kĩrĩgĩrĩro. Kĩrĩa gĩkũgiria ũkinye handũ mwaka-inĩ ũyũ wĩigue ta ũngĩruta muoyo nĩ tondũ wa kwerũhĩrio hinya. Kaĩ ũtangĩrirĩria kwerũhĩrio hinya thĩinĩ wa mwaka mwerũ? Ko ũtangĩrirĩria Ngai akũhe hinya mwerũ thĩinĩ wa mwaka ũyũ mwerũ? Ko ũtangĩrirĩria? Wethe Ngai, ũhoe Ngai, wĩhingie kũrĩa na kũnyua, ũmũcarie na njĩra ciothe, ũmũrongorie na njĩra ciothe, nĩgetha mwaka-inĩ ũyũ mwerũ ũgĩe na hinya mwerũ. Biacara ĩyo ũrenda kwambia, ũmĩambie wĩna hinya mwerũ. Kĩhiko kĩu ũrenda kwambia, ũkĩambie wĩna hinya mwerũ na presence ya Ngai. Mũndũ wa Ngai, rũgendo rũu ũrenda kwambia, thabarĩ ĩyo ũrenda kwambia, wambie wĩna hinya mwerũ. Nĩ ũndũ wa kwerũhĩrio hinya nĩ Ngai. Narĩ korwo no woe ikinya uge ona akorwo ndirambanĩrĩirie na arĩa angĩ makĩambĩrĩria, nĩ ngwambĩrĩria rĩu, ndĩhe thikũ mũgwanja, ndĩhe thikũ 14, ndĩhe thikũ 21, ndĩhe thikũ 3 njethe Ngai, nongorie Ngai, na nĩ commit mĩbango yakwa yothe ya mwaka mwerũ mbere ya Ngai. Narĩ korwo, narĩ korwo, narĩ korwo. Tũhoyaga thĩinĩ wa mwaka mwerũ nĩgetha tũhote kũgĩa na progress destiny-inĩ citũ. Ndĩraga gũthoma scriptures nĩ ũndũ wa time, no no ngũkuũtĩre nĩgetha ũthome Exodus chapter 23 verse 29. Destiny is progress. Destiny is progress. Kũu wendaga gũthiĩ, hau wendaga gũkinya, macio wendaga gwĩka, mũndũ ũcio wendaga gũtuĩka, ndũngĩtuĩka o rĩmwe. It is a progress. Na tũhoyaga kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka nĩgetha tũhote kũgĩa na progress. Atĩ mwaka ũyũ wa 2022 ũgĩkinya mũico kana ũgĩthiĩ, nĩ ndĩ na progress nimĩkĩte, nĩ ndĩ na wagĩrĩru nyonete. When we pray in the beginning of the year, when we pray when we are at the gate ya kũingĩra mĩeri ĩno ĩngĩ yothe 11 ĩtigarĩte, please pray, please, please seek the face of God and he will not let you down. Ngai ndaretaga mũndũ wake down. Hoyai kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka, ethai Ngai kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka, wĩhinge ũhoe kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka. Nĩ ũrabatara Ngai, ndũngĩhota gũthiĩ wika mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ kwanja wĩna moritũ maingĩ mũno, wĩna maũndũ ma campaign na maũndũ ma siasa. Mũndũ wa Ngai, nĩ ũrabatara Ngai, nĩ ũrabatara Ngai, nĩ ũrabatara Ngai. Hoya kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka na ndũkerira, na nĩ ũkaririkana ciugo ici ciaririo nĩ Pastor Allan. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Reke tũhoe. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mũrũguo Jesu Kristo, nĩndagũcokeria ngatho nĩ mũthikĩrĩria na mwĩroreri ũyũ watuire itua rĩa kũnũmagĩrĩra. Nĩndamwĩtĩria kĩrathimo na ndamwĩtĩria grace ya kũingĩra mahoya-inĩ mweri ũyũ wa kwambĩrĩria mwaka mwerũ. Mũteithie kũhoya, mũteithie gũgũcaria, mũteithie gũgwĩta, mũteithie gũkũmatha, mũteithie gũkũrongoria. Na weka ũguo, mũnogo cirogũcokerera. Ndamendithĩria mwaka mwerũ mwega wĩna kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen and amen. Thank you so much. May the Lord bless you. Amen.